atiriri tungikorwo ati na incubation center ward niona ndiendaga kwira horo wa county kana constituency ward ati mwana ucio wa ward ni aramenya angigia na kaundu areciria hena andu angiingira na ingira handu hau ri ni ekuhota guthoma na ni ekuhota kwambiriria kaundu kau ndika ni monete nyox na jeff kaundu kari na mbere macinani ungirora the last 1 month ri mibira ya Shabana ri na mubira uria urari kuo wa secondary ri kuyurite cia kura yurite ndiwe kandu ni marathomire kaundu niki andu acio maraiyura mubira-ini ucio guo maraiyura mubira-ini ucio guo to matie no ndu wa gwika koguo hagia na kiundu kirekika in the community kuni ko marahanyuka na nikio nona nginya mwakwagya na ngui mwana ni iraumira tondu matie no ndu mareka ciana ici ri tungicitua atia busy undu mwe ni gukorwo na incubation center tariu heana example kera andu atiriri kambuni ino itagwo ngugwire inyuothe muturaga nayo gukuri ini mwe Stanford University iunite cia kambuni 11% tondu kambuni yo yambiririo Stanford University ni ciana icio ciere githoma ithuiri twina university twina ward icio turario horo wa ciagia ni uko ni incubation center kaunti citu ciaga kwiyuria kiuria kimwatiriri tariu tungigia na kambuni ya jio kuma wodi fulani ri ciana icio iheo kagina igina kuma mahuri ma na njari kaunti angikorwo ni igithitie hau hanini nginya percentage makana igire ta kambuni nene igana kambuni cio turari horo wacio ri indu kuona ni njira imwe ya kurehera revenue county na kinya university ndahera example ya university imagine university ikionicia 11% ngugu-ini ni kuga gutire hindi makaga dividend ya kambuni iyo na imwe na icio ni ciathie na nja ni the other day ndahuririo ni kambuni imwe ya Germany ndajira atiriri ni turenda ututeithiririe startup citu ciambiririe kuingira Africa na Kenya ndiamoria mwenda ndimuteithiririe ata turenda utucaririe startup iria iratwara na maundu maria tureka na kuri uguo na ithuiri startup citu ciuke guku andu acio marakwira kindu kimwe marenda kuingiria startup cia Africa na tondu startup ciao ni cia technology ira mena okure niyo mariendagia guku kugu ni technology yao mambiria gucariria andu market ithuiri andu othe marenda guka Africa ni mathina Africa mahugagia miruri na gutiri kindu kiega ta thina tondu thina ugaga hena opportunity yagirire ni gucario kana iho hena opportunity iho na hena problem yagirire ni gusolve twina thina wa mai twina thina wa mawìra twina thina wa tiri witu no aragire gwika twina acidity twina thina wa maundu maingi wa bara wa riera solution iria irandeka guku bururi ni nyingi muno na therefore ni twagirire ni gwiciria uria tungiteithiriria imwana icio ukamapu na solution na gukuria solution icio kuma thi na ciambate biashara ciothe ciambagiriria na idea